ari gatatu ga kiumia tareki ni 22 mweri ni wa Mugetho. Reke tumureke matemo ma mohoro maitu hwaini uyu. Matemo ma mohoro Matuuraini. Within 14 days, we shall lead Kenyans to massive action and to mass action across the country to get their power back and restore sanity. Mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga kuruta mukana wa thikũ 14 wa kururungana angikorwo matigokorwo mahingũrĩirwo mitambo ya IEBC mathũrime maumirĩra ma gĩthurano kĩa mwaka muhituku. Mutongoria wa bũrũri William Ruto kuga thirikari ndĩgwĩtĩkĩria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja gũtabania mũrũrũngano wa thikũ 14 torĩa manĩrĩire, akiuga bũrũri wa Kenya ũrĩ na mawatho ma kũrũmĩrĩrwo. Na wagi wa maĩ gũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria matũũra-inĩ ngũrani ma Gatũndũ ya rũgongo, aikari magĩcũngĩrĩrio kuma ng'ongo na ng'ongo gũtaha maĩ mũriko-inĩ wa rũĩ wa Ndarugu. Gikunyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciko nĩ Nyambura wa Mũca. Tukĩambĩrĩria mohoro maitũ ma matũũra-inĩ, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga nĩ arutĩte mũkana wa mĩrũrũngano kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 angĩkorwo matikũhingũrĩrwo mitambo ya IEBC, ũndũ ũmwe na gũtangĩkĩra kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre makĩria thogora wa irio na gĩthomo. Odinga augĩte thaĩrĩra iria ciagathĩkĩtwo nĩ thirikari ya Uhuru Kenyatta kũgitĩra Kenya kumana na morũrũ ma ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre ibatie gũcokio torĩa mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndung'u aratarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno. Kĩharo-inĩ kĩa Jivanji kaunti-inĩ ya Nairobi, ngwatanĩro ya Azimio One Kenya yandĩkithirie kĩambĩrĩria gĩa kũng'ethanĩra na thirikari ya President William Ruto na kĩhĩri kĩa mĩkana ĩrĩa Raila Odinga augĩte no nginyagia ihinge na oho akahe thirikari ciumia 2 ĩke guo. We have been talking about the rising cost of basic commodities like unga. Consequently, the subsidies must be restored, the cost of basic commodities and taxes must come down in the next 14 days. Servers must be opened and audited under auspices of a reputable firm or organization, failure to which we shall lead the people to restore their authority and voice. Ũgĩkinya thirikari ya President William Ruto ndĩgũthingata mĩkana ĩno, Odinga orĩtie Akenya makĩyumĩria guothe bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 ciũkĩte kũregana na kĩrĩa augĩte nĩ ũtongoria ũtarathaitĩra Kenya. If these demands are not heeded, within 14 days, we shall lead Kenyans to massive action and to mass action across the country to get their power back and restore sanity. Final court is the court of public opinion. Itafanyika, wananchi lazima wapate haki yao. Gũtuĩka mũcemanio ũyũ wa mbere gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi nĩ ũrekĩrĩirwo nganja ya gũtharia mĩhang'o ya kĩbiacara. Atongoria aya nĩ mahunjĩtie thayũ, ĩndĩ makoria mũnini wa President Rigathi Gachagua etheme gũcogera mũingĩ makĩrongoreria mĩario yake akiuga Kenya nĩ kambuni ya arĩa maranyitaga Kenya Kwanza mbaru. Hii serikali ni kampuni na ni ya shares, si ndio? Ni ya shares. Kuna wenye kampuni wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana. Sasa nyinyi mliinvest kwa hii kampuni ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Sasa lazima mvune. Wacha kuleta chuki kwa Wakenya. Wacha ubaguzi ya kikabila. Wakenya wote wako pamoja. Wakikuyu walinipiga mimi kura mingi zaidi kushinda wewe na Uhuru. Wewe huna chochote unaweza kuambia Wakenya. Kaa kimya kabisa. Kaa kimya, usipokaa kimya tutanyamazisha wewe. Tuna Kenya hii
Sisi si watu afisadi. Sisi si watu wanaamini Kenya hii ni kampuni ya mtu. This is our motherland. Gukire uguo thirikari ya Kenya Kwanza ni uritio tige kuhahithia atongoria aria maratungataga thirikari-ini ya president wa kana Uhuru Kenyatta. Athini wa kire maugite ni mfango wa kuhahura itanya ria kuhatura a Kenya mathina-ini maria mamagomeire. Tunaambia hata mkitumia nguvu kiasi gani hamtaweza. Wakenya wanakuja for you. Kenyans are coming for you. Mpende msipende. Kuma haha mbuto ino igatabania mucemanio wa muingi kaunti-ini ya Kakamega muthini wa kiumia giki. Wagwetererwo ni mukana wa thikũ 14 uria Raila Odinga aheanite kwaga uguo ere ya Kenya makinya maria megutacokia. Ngiribotera Kameme TV de kiharo-ini kia Jivanji kaunti-ini ya Nairobi. Njitagwo Mwaura wa Ndung'u. Mwena-ini wake mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni arutite mukana mururu kuri mundu wothe ukugeria kuthagathagia thayo wa muingi kugerera mirurungano. Akiaria ari mwena wa Korogoco kuria ekuruguragia kamiti ya gutheria njui cia Nairobi, President Ruto augite githurano ni giathirire na uguo Odinga ndegwitikirio kwihocia hari ithurano guthoga thayo wa Akenya. Ho President ni agiire kiene mukana wa Raila wigi kuguithia thogora wa mutu akiuga ni anagire mweke wa kuguithia thogora hindi ya ndugu yake na President muhuruku wira Uhuru Kenyatta. Mathaa manini thutha wa mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga kuruta mukana wa thikũ 14 wigie gutabania mirurungano agikorwo matigukorwo mahingũrĩirwo mitambo ya ABC guthũrima maumirĩra ma gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Mutongoria wa bũrũri William Ruto ni arutĩire Raila na batoni yake mukana wigie mirurungano ĩno. Akiaria mwena wa Korogoco gũkũ Nairobi hindi ya kuruguria kamiti ya gutheria njui cia Nairobi, Ruto orotete Raila na atongoria a Azimio akiuga matikuheo kahinda ga gututhura ngui na kwagagia muingi. Nataka niwaambie wale majamaa, nyinyi mlikuwa na miaka 5 ya handshake na mambo yenu. Bei ya unga ikafika shilingi 230. Saa hii tumeteremsha imefika 180. Watupatie nafasi itakuja 140. Watupatie nafasi itakuja 120. Wawache kimbelembele walikuwa na nafasi yao wakaharibu. Wanataka kututisha na maandamano. Watafanya maandamano mpaka watachoka. President ni ongerire kuga ati wende guthingiririo kana kurutirwo mukana o wothe ni ngwataniro ya Azimio akiuga bururi wa Kenya ni wa mundu o wothe. Wasituuzie uoga. Sisi sio watu wa kuuzia uoga. Tunaelewana? Kila Mkenya ako na haki katika taifa letu la Kenya. I want to tell our friends who are used to impunity, who are used to forcing their way, that they will have no way, because this is going to be a country based on the rule of law, and nobody, let me repeat, nobody, let me say it again, nobody is going to threaten Kenyans. Ruto ni ongerire na kuga ati githurano kinene ni giathirire na muingi ukimuhe kanya ga gutongoria bururi. Riu akiuria Raila arongorerie gwika maundu mari na umithio kuri a Kenya handu ha mirurungano. Mambo ya uchaguzi na viongozi tulimaliza tarehe 9 mwezi wa 8. Ile kazi imebaki sasa sio ya vyeo na mamlaka ya viongozi tena. Ile kazi tuko nayo sasa ni ya wananchi hawa. Mwenene wake munini wa President Rigathi Gachagua ni augire matiramakio ni mikana ya Raila Odinga na batoni yake akiuga mwerekera wao ni wa gutungatira muingi wa bururi. Sisi huyu rais wetu ametuambia na tumekubali, kwa sababu ndio kiongozi wetu, ya kwamba hii Kenya yote ni yetu. Wale wote ambaye walimpigia kura, wale hawakumpigia, wote ni wa Kenya na atawafanyia kazi. Ihinda-inĩ rĩu Gachagua nĩonekanire gũteanĩria mĩario yake ya ica ikuhĩ atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩkũrũmbũiya makĩria arĩa mamathurire, akiuga thirikari ya President William Ruto ĩgũtungatĩra mũndũ o wothe. Na yeye akiwa kiongozi wa nchi ataendelea na hiyo kazi, na mimi nikiwa kiongozi wa UDA naendelea kushughulikia watu ya UDA, naye rais anashughulikia watu ya Kenya. Nataka ile porojo ya watu kusema kwamba serikali ya Ruto ina ubaguzi ama serikali hii itakuwa na ubaguzi, wawache porojo, kwa sababu tumechaguliwa na Wakenya wote na tunahudumia Wakenya wote. Atongoria mekwarage hindi ya kuruguria kamiti ya guthambia njui cia Nairobi. Si wanajifanya ati wao ndio majogoo wa Nairobi. Nairobi gani?
Nairobi hii ya mto chafu na takataka na mambo ya machafu kama haya, mimi nataka niwaambie watupatie nafasi tufakie chafu ya Nairobi. Ngiribotera Kameme TV, Jeta Getau wa Wanjiku. Maseneta a mwaho wa Azimio thĩinĩ wa Senate ũmũthĩ nĩ mathire na mbere na gũthararia cikaro cia Senate magĩthingĩrĩria kũhagũrwo kwa mũhũri mũcarica wa arĩa anini thĩinĩ wa Senate Fatuma Dulo. Azimio yatabanirie mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa Senate kiumia kĩhĩtũku nĩguo kweheria Dulo na ithenya-inĩ rĩake rĩgathukĩrwo Senator wa Narok Ledama Olekina ta mũhũri wa mũcarica. Githagathago gĩkĩ kĩambĩrĩirie thutha wa speaker wa Senate Amazon Kingi kuga ndangĩkindĩra kũhagũrwo gwa Fatuma Dulo ta mũhũri mũcarica kũrũmĩrĩra watho wa igoti rĩa gũtuithania ndũgamano cia ciama cia gĩũteti rĩrĩa rĩrũgamĩtie kũhagũrwo gwake. In the circumstances and taking into account the provisions of Article 3, 10 and 159 of the Constitution, which among other things bring all persons to respect, uphold and defend the Constitution and to adhere to the rule of law, I defend the delivery of the communication in this matter pending the outcome of the proceedings that are before the political parties dispute tribunal on the vocation of the orders issued by the tribunal. Kwa ihinda maseneta ya maumũrũkire itĩ-inĩ ciao na kũrũgama gatagatĩ wa Senate nĩguo kũgirĩrĩria mũnini wa speaker Kathuri Murungi gũthoma ndũmĩrĩri ya speaker ya gũtarĩria gĩtũmi gĩa kwaga kũhagũra Dulo. This house must be led by standing orders. And when a speaker is making his communication and you are not giving the speaker time to communicate, I want to order. Murungi acũngĩrĩirwo nĩ kũrũgamia gĩikaro kĩu kwa ihinda rĩa ndagĩka 15 thutha wa ndũgamano gwakĩrĩria makĩria gũkũ maseneta Azimio makĩringithia nyĩmbo cia ũregani. Ndũgamano ĩno ĩcũngĩrĩire kũingata Senator Enoch Wambua wa Machakos, mũrũnawe wa Kilifi Stewart Madzayo na Ledama Olekina wa Narok kuma gĩikaro-inĩ kĩu kũrĩa megũikara nja wa Senate kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ. I have sent the 4 senators to leave. And as they leave, I suspend their sitting for 15 minutes. Azimio ĩrathingĩrĩria nĩ nginyagia Dulo ehere gĩturwa-inĩ kĩa mũhũri mũcarica thutha wake Naru na Kera macagũrwo na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee kwĩrĩkana nĩ marekuruhania na thirikari ya Kenya Kwanza kũrĩa meranĩire nĩ mekwĩyeherania na ngwatanĩro ya Azimio. Ũmũthĩ uma mũthenya wa kana kĩrũmanĩrĩrio maseneta ya gũthararia cikaro cia Senate ũrĩa mehĩtire kiumia kĩhĩtũku matigwĩtĩkĩria cikaro cia Senate itabanio nginyagia wendi wao ũkinyanĩrio. Gĩturwa kĩa mũhũri mũcarica gĩthukĩirwo Senator wa Narok Ledama Olekina gũkũ nake Senator wa Nairobi Edwin Sifuna akĩamũrwo ta mũnini wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Tũgĩikĩrie oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria oro rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ ma matũũra-inĩ ndũgetĩkĩre gũtegetura mũtambo ũcio. Maya nĩ mo Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center Ruiru barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ. Wenda kwĩgũrĩra mabati tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyũmba nĩ mabati na mabati ni Penta.
Nĩngwenda kũririkania andũ othe a kaunti ya Kirinyaga. Mweri-inĩ ũyũ Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ ahe ihinda rĩa gũka kwa nyuthi kũigĩrĩ. Mweri 25 na mweri 26. Njoke ngie na ihinda rĩa kũhoera family ciothe. Ũka na ciana ciaku ciothe. Arĩa ũtakuhota gũka na family yaku ũkawandĩkĩte marĩtwa mao. Ũcoke oho wĩkuĩra magongona marĩa mũndũ abataire kwĩrutĩra igũrũ rĩa family yake. Kaunti iria ciothe ithiũrũrũkĩirie. Kaunti ya Embu, kaunti ya Meru kũrĩa rũgongo, arĩa mũrĩ mwena wa Murang'a, arĩa mũrĩ Nyeri, nĩ tũcemanie kũrĩa Kirinyaga County, Mwea Ngurubani, mweri 25 na mweri 26, mweri-inĩ ũyũ wa kerĩ, nganjĩrĩria kũhoera andũ rũcinĩ rwa tene thaa 2. Naguo mũthenya wa Sunday, nganjĩrĩria thaa 3 andũ mauma makanitha-inĩ. This February, there's a lot to love on Star Times. Buy your DTT or DTH decoder at any of our business halls at a discounted price. DTT decoder full kit at 1,200 shillings. DTH decoder at only 1,300 shillings. DTH decoder full kit at 2,150 shillings. Offer lasts till 16th February. You can also buy a 32-inch HD Smart TV at 16,300 shillings. 43-inch HD Smart TV at 27,300 shillings. Offer lasts till 24th February. Amazing offers at prices you love. Call our customer care or visit any of our business halls today. Star Times. Enjoy digital life. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tugagicokereria oro ringi ni ikereka ria keri ria mohoro maitu ma Matuuraini. Bũrũri wa Kenya ũremathĩire kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 268 mwaka mũhĩtũku kumana na ũgendi, kĩgĩna kĩrĩa kĩongererekete na gĩcunjĩ kĩa 40 na harĩ igana kuma ciringi bilioni 146.5 mwaka-inĩ wa 2021. Riboti-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya Ũgendi, agendi milioni 1.4 nĩo mekinyirie gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte. Bũrũri wa Amerika ũgĩtongoria na agendi 309,000. Rĩu ona wa Kenya makĩonekana kũhĩmbĩria mũtugo wa kumagara kwĩyonera bũrũri wao. Rũhonge rwa ũgendi nĩ rũmwe rwa honge iria ikoragwo ikĩmathĩra bũrũri wa Kenya ũtonga mũnene. Ũmũthĩ ũgendi wa gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩonania kwarahũka na gĩkĩro kĩnene thutha wa gũtubio kwa ihinda nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Hĩndĩ ya kũrekererio kwa riboti ya rũhonge rwa ũgendi harĩ mwaka wa 2022, rĩu bũrũri wa Kenya ũroneka gũkorwo ũrongereire umithio harĩ ũgendi na gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana, kuma ciringi bilioni 146.5 nginyagia ciringi bilioni 268. This year, Kenya international tourist arrivals were at 1,408,753, representing 70.45% increase as compared to 2021 arrivals. Kũringana na Minister wa Ũgendi Penina Malonza, maũndũ rĩu ti moru rũhonge-inĩ rũrũ, agendi magĩcagũra Kenya ta gĩcukĩro gĩa ikeno na umagari. Bũrũri wa Amerika ũgĩtongoria na agendi 309,000, gĩkĩarĩ gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana. Uganda ĩkĩrũmĩrĩra na gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana, gũkũ nao agendi a bũrũri wa Ngeretha makĩnyitĩrĩra gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana. The number of international delegates increased from a total of 3,341 in 2021 to 18,658 in 2022. The numbers are really looking good. We are almost past where we were before the COVID period, and I strongly want to believe. Namba ya agendi arĩa makomire mĩkawa-inĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ onayo nĩ rongererekeire kuma agendi milioni 3.1 nginyagia agendi milioni 3.6. Rĩu ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩria gũcokereria kwa mĩkawa kũrĩa mĩeke ya mawĩra onayo ĩcokereirie. We have JKIA remains the main entry point, taking 1,062,000 of the total arrivals. That is about 80% of the arrivals. We have more international airports
taking 84,000 of that. Thengia mateta ma hau kabere mate Kenya matihĩmbagĩria gũcera bũrũri-inĩ wao. Mwaka wa 2022 ũgacora mbica ĩno tiganu na ũguo, kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 64 harĩ igana kĩa agendi mararĩ agendi a gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu ũndũ ũkĩgwetwo ta njĩra ĩrĩ na ũhũthũ mũno wa kuongerera umithio rũhonge-inĩ rũrũ. And I want to commend Kenya for coming up very quickly. If you look at the entire Africa region, we are actually way above recovery in terms of the continent itself. Kuna honge nyingĩ ikoretwo ikĩhũthĩra ũkinyanĩria wa kĩrĩu kũmatha thoko na gũkinyĩra andũ aingĩ makĩria. Rĩu ministry ĩno nĩtarĩirie gwĩkĩrĩra ũkinyanĩria wa kĩrĩu harĩ gũkinyĩra agendi kuma ituri ciothe cia thĩ. This will include travel, revenue collection, as well as marketing. We are going for digital marketing. Handũ-inĩ Kameme TV rĩtũra kwa nĩ Bataru wa Mwangi. Wagi wa maĩ rĩu nĩwehĩrĩirie makĩria matũra-inĩ ngũrani ma Gatũndũ ya rũgongo, aikari magĩcũngĩrĩrio kuma Ng'ongo na Ng'ongo gũtaha maĩ mũriko-inĩ wa rũĩ rwa Ndarugũ, harĩa ndemu ya Ndarugũ tu ĩbatie nĩ gwakwo. Aikari rĩu maratetia thirikari nĩ kwaga kũhingia kĩĩranĩro kĩayo gĩa kwenja ndobori 15 iria ciarĩ ciakwo nĩ mwene kandarathi ũrĩa wakaga ndemu ya Kameme, arĩ ta njĩra ya gũcokeria mũingĩ guoko nĩ gwĩtĩkĩra ndemu ĩyo yako. Mwandĩki witũ kuma mwena wa Gatũndũ Mathew Ndung'u na riboti ĩno. Icera-inĩ ritũ mũriko-inĩ wa rũĩ rwa Ndarugũ, harĩa ndemu ya kerĩ gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya rũgongo ĩtanyĩte gwakwo, tũrakora anake, athuri na atumia marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtaha maĩ, ũingĩ wa andũ rũĩ-inĩ rũrũ ũkĩonania nyota mũnene ũrĩ na ikari. Nduthi ici na ngari cia pick-up ciumĩte kũndũ na kũndũ gũkua maĩ ma kũnyotora aikari arĩa maugĩte mĩberethi yao nĩ mĩng'aru na matirĩ na mwĩhoko wa gũtambĩrio ica ikuhĩ. Tũkire rũĩ gũtaha maĩ nĩ tondũ nĩ magĩte kũrĩa mĩciĩ-inĩ gũtirĩ na maĩ, na marĩa tũheagwo njũĩ nĩ ta ihũĩte makaga gũtũkinyĩra. Matarĩirie atĩ mĩciĩ-inĩ ti gũtheke kuona ũrĩmi wa mahiũ kirie kũhuka, ikĩro cia ũtheru gũcoka na thĩ, aikari makiuga nĩ matiganĩirie wĩra wao na rĩu matindaga o gũtaha maĩ. Tũraima kũraihu mũno gwetha maĩ, tũcoke tũigue nĩ tũkwenjerwo ndemu haha, tũrerutaga maĩ ta maya kũ. Ũcio nĩ ũndũ ũgũkorwo mũnene mũno, twenjeirwo ndemu tũcoke twake maĩ. Ũguo nĩkĩo tũrauga kaba ndemu ĩyo ĩikarĩte, tũkona gwa gũtaha maĩ, ngari iroka nyingĩ mũno haha, nduthi nĩ mwaciona ũrĩa i nyingĩ, tũgataha maĩ tũgagĩtwara na mĩciĩ. Maya tũrataha rĩ nĩ ma mũhũthĩro ma kũnyua ma ng'ombe, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkiuma mũgũnda, no ng'ombe tũrahe na kũhũra nguo na gwĩthamba. Matetetie thirikari nĩ kũmakungia wara waki-inĩ wa ndemu ya Kameme ĩno, ĩrĩa waki wayo maugĩte wakuruhanĩtie wenji wa ndobori 15 cia kũmanyotora, kwaga kwenjwo gwacio gũkĩmarikia thĩna-inĩ mũnene wa wagi wa maĩ. Thirikari nĩ tũraga no yenje marima, ona ĩgatũra nĩ gũtũhe maĩ kuma ndemu ici maroiga nĩ igwakwo, na ta rĩu yakĩtwo na haha Kameme ĩno andũ akũu mena thĩna mũingĩ mũno, tondũ gũtirĩ handũ matwarĩirwo gatapu matahagĩre maĩ hau, kana mĩciĩ icio ciothe ciorĩa marĩonaga maĩ. Rĩu maĩ mau mathiaga na kĩanda na matiteithagia andũ akũu, rĩu andũ akũu magatigwo na thĩna. Rĩu aikari aya marahoya thirikari kũhingia kĩrĩko kĩayo, makiuga marĩ ũgwati-inĩ wa gũthinĩkanio makĩria kũngĩkinya ndemu ĩngĩ nĩ gwakwo, makĩhinyĩrĩria Kameme ĩno ndĩigana kũmaguna. Thirikari ndĩroke tũrĩ atĩrĩrĩ, maĩ manyu rĩ tũgwaka ndemu haha, inyuĩ mũgũtigwo rĩ mũrĩteithĩkaga tondũ iriũko rĩrĩ rĩ nĩrĩo mũtahagĩra maĩ rĩ, tũkũmũruta iriũko-inĩ rĩrĩ tũmũtware harĩa mũrĩteithĩkagĩra, gũtirĩ ũguo. Rĩu no gũka gũthima mĩgũnda matiratwarĩria matiratwĩra ũũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũriko-inĩ wa rũĩ rwa Ndarugũ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u. University citiganĩte nĩ cithingatĩtwo kwambĩrĩria njĩra ya kũiga rekondi ciĩgiĩ makinya marĩa citacũkĩtie harĩ kũgacĩrithia mathomo mao. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa University ya Mount Kenya nĩwe Professor Simon Gĩcarũ arĩ bũrũri-inĩ wa Rwanda, kũrĩa ararugũragia ibuku rĩa gũtarĩrio rĩa university ĩno yambĩrĩirie kũheana mathomo bũrũri-inĩ ũyũ.
Gicaro ihinda-inĩ riu nĩ agathĩrĩirie thirikari ya bũrũri wa Rwanda nĩ ũndũ wa kũgeria kweheria mĩhĩnga kũheana kanya kũrĩ university ĩno gũkũheana gĩthomo kũrĩ mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ ũcio, na arĩ njĩra ya gũcokia guoko university ĩno nĩ heanĩte kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 4.2 kũrĩ gĩkundi kĩa Imbuto gĩa kũheana ũteithio. Aya tugethi na mbere, mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga Jerry Maina nĩ andĩkĩire mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akĩmũria kũhe gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa wamũrani wa iturwa cia CAS kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro cikaro-inĩ cia mbunge, Jerry augĩte mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ nĩo manyitire itemi inene harĩ kambĩini cia thirikari ya Kenya Kwanza, na uguo ihinda nĩ ikinyu matugwo na iturwa ici nĩguo onao kũmahotithia gwĩkũria kĩmũtũrĩre. Tukĩte aha tatongoria a mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa ndokire mũthenya wa orientation gũkũ bunge niĩ ndaugire nĩ ndĩrĩrũagĩrĩra mbeũ njĩthĩ na nĩ ndĩrĩmatetagĩra, na nĩ tũronire atĩ kwĩna list ĩrarutirwo ya shortlisted candidates position ya CAS, na nĩ tũronire kwĩna nginya andũ nĩ governors makoretwo governors hau kabere kĩndũ anana, kwĩna andũ makoretwo politicians kĩndũ anana. Hĩndĩ ĩrĩa mũnene wa bũrũri acagũrire CSs, mbeũ njĩthĩ nĩ yomĩrĩirie. Hĩndĩ ĩrĩa mũnene wa bũrũri acagũrire PSs, mbeũ njĩthĩ nĩ yomĩrĩirie. Thaa ici mbeũ njĩthĩ ndĩrakwĩra president witũ ĩtingĩũmĩrĩria rĩngĩ nĩ ũndũ ona ithuĩ nĩ tũrenda gũtuĩka part and parcel ya thirikari yaku. Na hĩndĩ ĩrĩa William Samoei Ruto asainire charter ĩrĩa twĩtaga the youth charter, nĩ augire atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ megũkorwo na equal fair and access to the government na positions iria ciĩ thirikari-inĩ. Koguo rĩu ndĩrenda kũria mũnene wa bũrũri William Samoei Ruto na tũramũria na gĩtĩo, nĩ tũĩ nĩ supportaga mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ niũ ndĩ haha na ndathurirwo Kirinyaga nĩ ũndũ nĩ etĩkirie candidate yakwa, na ndĩrenda ndaheirwo ticket nĩ ahakikishire atĩ gũtirĩ mũndũ wanjuna ticket ĩyo, na nĩ tũĩ status quo kana andũ arĩa makoretwo ho kana arĩa twĩtaga veteran politicians nĩmo marenda gũka kũrĩa irio cia ciana. Rĩu nĩ marĩte main course, rĩu marenda gũka kũrĩa irio cia ciana nĩ ũndũ CS positions nĩ irio cia ciana. Ndĩna kũmoria mũtigĩre ite icio anake ketha mahote gũteng'era na mahote kũrehe new ideas ketha tũcenjie Kenya itũ, nĩ ũndũ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ andũ arĩa akũrũ hau kabere gũtirĩ na kĩndũ kĩerũ menakĩo gĩa kũrehera andũ Kenya, na CS positions ciagĩrĩirwo ci reserve 50%. Riboti ĩyo nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ ma matũra-inĩ. Tũkĩrĩ na mangĩ maingĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Tũgacokia ngatho nĩ ũnyitanĩri waku, tũgagĩkwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra hamwe na hwaĩ-inĩ mũhoreru. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuma na Nyambura wa Mũca, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.